Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Kwa mukire thiini wa ikire Kari uria muthiare tafari ya Ithagumia ya Mohoro na twako kumenyithite tokoro riu twina genieri na tuko tukihinya mare mandikito thiini wa gatheti na tukwa mbere ukoro twikumenyithia kure kwa Iko television na uthio tukore ni Facebook itu twi imwe kwa imwe na utigie woni wako twikuria iri bana no ya ugumene ni rona ta egukoro igitune nayo muno makire thiini wa thikari ni undu muna thirikari cia county na ugirumirire kiuria gya kukugira 0727287827 ikifogo mugwanja igire mugwanja igire inyanya mugwanja inyanya igire mugwanja ria kone Kamau Nyaguthii riri ni ikereka ria muthia fio ria tafarire no tuko tukihinya mana mahanekete thiini wa kiumia hari maundu matiganete mahanekete thiini wa kiumia no heka ndona twariria ha turi ithu atatu ndona kanyita kakenda urugari hanini ni kaundu kengi matonyo mama afitha borithi na ni kahanekete thiini wa kiumia Giamukira ageni yakwa muno ndina Wangari wa Kari na muno ndina bwana Francis Gacheru Munanu na tukwambire muno uyu Wangari mauga ladies first agitwira kuri umite na gitumiga yoke goko muthenya wa muthi na ndereti wigi matonyo ma maafitha borithi murega athikiriria neroreri aritwa riakwa ni Wangari wa Njuru kana Kari na ndimukenu guka guku Kamau ni thengio muno ni kuni invite ringi riu wanjuria woka unjuritie kiuria na no guo gucokia aya maroiga ni irendio na yangi makoiga citirendio riu tutire no horo wa ma kana nima ni irendio kana itirendio but whatever the case ithwe tukurite tukimenyaga borithi ni maguragirwo matonyo kana uniform ciao na ngikorwo ni mane marerwo makigure ri kiuria gya kwa muthenya wa muthi ni riri it shouldn't be a problem ona ndegeire gukorwo ikinyite media ini magiru it is an in house arrangement no na adoma tariu kuria andu marutaga wira na uniform ri ukoraga ni mathondekeirwo t-shirt ni mathondekeirwo mufuto ugoko kanio tondu ni cirakendo ikorwo the same standard na ikorwo citumetwo undu umwe ciothe nona riu ndirona haria harwerokira tondu okwo marakendwo marihere matitinio mushara ini kana undu to ucio you know but hindiri eroka goko media ini it's such a shame kwe thirikari itu kuigua ati ona uniform cia thigari ni irarema gukorwo ciki provide koguo ni I don't know, it's not a good picture. Thirikari tiundu mwega ona hanini tafadhali ni mefange okorwo ni kugura makigure mare maheo time na maheo itagwa ate kamwanya kauga kugura kana cigetinio mushara-ini kana uria meguki arrange but ino ndiagire gukorwo ikiuma media ini na tugithie guku kwi bwana Gacheru ndireguririkana ati twina kiganda ta River Text na twina kiganda ingita guku kwa Kiru kiria thondeketwo gya guthondeka matonyo ma na president yakwa twikira matonyo ma Africa makorane tucoke na guku muci ndirona ta gwikorwo kwina uhoti wa kambuni ciri gukorwo iri na kanya ga gukorwo ikia kandarathi cina ithondekere maabitha borithi matonyo na gene I think ugo ni tiguo kuri tondu ithuĩ ni twaigire buy Kenya build Kenya na direciria ngui cino cigirwo China my thinking is tondu ona uria tukionete president agika off late ni ati aroiga atiriri ni tugure indo kuma kuria Kenya ni uramonire muthenya ungi agithie kuonda itanda ni uramonire muthenya ungi juzi akionda ite cia macukuru na raonda kuma kwi common mwananchi koguo ri ona uniform ri jiteketie ni kiria irathondeka ni River Text na guthondeka kambuni na gucirahura Bwana Gacheru kwa mukire ri ni ritaria kuria mbere ukihoko kwa Iko TV na ukigeithagia andu no ukiugite kuria wakiuma ri na kugitwire kuria wakiuma kana no kwegari undu uyu uri urauyukia na njira ihana ati kuria andu marauga tondu ukorwo tu compromise iria yetagwo security na ni kindu kia bata muno hari bururi wa Kenya matonyo ma mathi America na maabitha aya na utika ruhonge rwa borithi ni ruo ruria rwandikite maabitha borithi rurauga ni utiuruta unu wa maheni ri ndungitikiriga ati ciaka ndrona ta maundu megi ugitiri ungikorwo ri handu hacike muno makiria. Okay, thank you very much bwana Kamau. Njitagwo Francis Gacheru wa Munanu mutongoria wa kiama kia ODM thiini wa kaunti ya Murang'a
na tikuma ira kana iyo kuma ihinda iraya ona gitano kaudie ona resi etagwo LDP na mbere yo ngoretwo ndi thini wa mwanya wari kinya NDP ndari ku NDP ndeka tuta LDP fine thank you very much for invite wa keri juge Kenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno marigithagia andũ na no ũrĩa mũndũ kwenda if you are serious spectator no ũrĩa mũndũ kwenda understand Kenyans tondũ icio ya gũtuĩka atĩ mũthigari nĩ arerwo gatumithie nguo na kũu nja o toguo Michael igio igatikuona ta big issue tondũ ona andũ angĩ manunũko makeinform nĩ thirikari nĩ kambuni mandĩkĩte amwe nĩ maregaga kũheo na makegũrĩra na ndirĩ ndona ĩtuĩkĩte issue nene ya kũrehwo ngathĩti-inĩ koguo ngenda kuga onakorwo gũtirĩ na evidence no thoni na of course nĩ thoni gũtuĩka atĩ thirikari nĩ ũremwo nĩ kũgũra nguo cia aruti ao a wĩra makĩria mũno andũ a security. On the other hand ndiona nganja kana ũhoro ũcio no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ korwo no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gwĩciria etagwo atĩa IG Inspector General wa borithi Mutiabai should do something about it, and it's a big shame, let me say that. I call it televoyo. Although uria njui Kenyans no gikone kiundu ikiragithondekwo ni andu muthigari umwe kana eri akoimira akaheana uhoro tari wa ma tondu ndigwitikia. On the other hand, issue of security cannot be a very big ndingiko issue nene muno tondu ino ni material athondekwo na mundu othe no atumithie na guti wathondeketwo thiini wa Kenya tondu watumithie nguo ihana undu muna tondu nguo ciria ketuma muthigari akũrĩkana na andũ arĩa angĩ mbere nĩ nguo icio wake nĩ badge iria mekĩraga ibungo ngũbia na maũndũ marĩa mangĩ. It's also surprising kuona atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩcemanagia na mũndũ ena nguo cia jeshi ta Kamau uniform nĩ anake magĩthiĩ na gũkũbara andũ angĩ rĩu na ndũkũhota gũkũra na hota but tene nĩ ndonaga tũrĩ anini ndũngĩekĩrire kĩratũ kĩa mũthigari ndũngĩekĩrire nguo ihana na nguo ya mũthigari no thikũ ici nĩ ĩkĩragwo everywhere koguo I don't see ndirona kĩrĩa gũtũma ĩtuĩke such a big issue. No ningĩ in that word of security concern. The security concern in this case nĩ ũndũ igatĩrĩrĩ kinya thigari icio ihetwo kuo nĩ thirikari tũiguaga rĩmwe he mũthigari ũrathiĩ akomborithia nguo irathiĩ raiya ũrĩa ũngĩ arathiĩ raiya nacio maraneana kinya mĩcinga ya raiya koguo ndigũcia it is so much a concern as far as the security is concerned. Koguo nĩ nguga okay, it's a big shame if it is true atĩ ũguo nĩ kũrahana na ĩyo ĩtĩkwo very seriously na ona ndikuwa nie matinio mucara kana mekota kuria nguo cia borithi tumagirwo kuma tene kuria cioima kuma tene nĩ ithondekwo twero kuna river tax na mbere ya kutara muthemba ucio angĩkorwo nĩ marembetwo nĩ kũruta wĩra ũcio I don't know ndiũĩ bwana Kamau tondũ nĩ ndatuĩka ũguo mandĩkĩte atĩ nĩ shock. It's also a shock to me ona ene wa maka ona nĩ ndamaka rĩu rĩ twambĩrĩria nĩ katuni ucio nĩ gũkonete Wangari nĩ ndakorwo ndamuonye ona nguo ciana wakwa katuni kau kena mbica ya andũ nĩ mũndũ ũmwe no maroneka ta andũ ĩrĩ na mũndũ ũcio ũmwe nĩ aroneka kĩongo gĩake kana mũtĩ wake nĩ wa rangi wa macungwa na hena kahũa kaumĩrĩte harĩa igũrũ gakwĩra ĩno nĩ orange kana ĩrĩ ta icungwa. Nĩ kĩama kĩa ODM marauga Obado must go nĩ ciugo ithatũ na hau kamũhuko gaka hena mũtumia ũkuĩtwo ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga kũringana na mũhiano ũrĩa ũthiũ wake ũhana na agakua kanyamũ getagwo sanitizer thamuni wa gwĩthamba moko ĩretwo graft sanitizer nĩ thamuni wa gũthambia arĩa mena maroro ma ungumania. Njiguaga Gĩkũyũ akiuga yambagio nĩ ihenya no rori rwa Mũgĩkũyũ we wĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ karĩ kĩ mũrahana ta mũraria na mĩario ĩrĩ kana arĩa maugaga double speak gũka nĩ maũndũ megiĩ ungumania nĩ mũrahũra amwe no amwe nĩega ona marĩ maroro-inĩ ma ungumania. Bwana Kamau he kaũndũ kwenda haha twambe tũ clarify tuge atĩ he Obado na gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa Kenya mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 12 ũtoĩ Obado na tũramenyire ũrĩ thutha agĩa na case ya mbere ya igoti na ndikwenda kwaria ũhoro wayo rĩu nĩ acokete akagĩa na cases ingĩ nyingĩ mũno cia ungumania iria ithiĩte ikonania hena ũira mũiganu wa kuonania ona hena ciana ciake 4 ihingũrirwo accounts irekĩrwo millions and millions of money taxpayers money ikekĩrwo accounts ciake gĩathomera Kenya rĩngĩ thomagĩra maũndũ ma nanja koguo mũndũ wothe whether kwĩna ODM kwĩna Jubilee kwĩna whatever mũndũ wothe hatarĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ arona atĩ Obado ena mahĩtia na Obado nĩ agĩrĩirwo nĩ kuohera tũtiga Obado must go atĩ-inĩ thĩinĩ wa Kenya kana ime gwake mũciĩ tũroiga Obado must leave our party Obado no mũhaka ambie here kĩama-inĩ gĩtũ kĩa ODM
tondu kuma riria tene mui kuma riria igatura Gacheru horo wa as a person na kiama kiria ana tongoria tondu ni bisara ira irutitwo mutu wake gikirocungwa ndari akorwo hindi ona imwe ena kiama kana tongoretie kiama kenya ungumania ndikwenda gucoka ni tamu na gwatukanisa ni gucoka na koguo raira ona kono muru wa nyina ona kono akorwo na ungumania ta hindi bakorwo nake he mundu gwitwo iguru ne niyo kwenda guka wa iguru kama mwina double standard direnda gukwira atiri mwana nyumba yake ni njega bwana Kamau Kenya ni kuri systems cia mawatho imwe ni itikitio heane meciria maku toguo ithuĩ tũtakiamba tũraiga nĩ twagwo nĩ kwĩra bado ambia here hanene kinyambe athambio akorwo sanitizer ni mũndũ sanitizer na kũu athera nĩ tũkamwĩtĩkĩra athiĩ igoti-inĩ approve ndekĩte gwĩ tũkamwĩtĩkĩra acoke no for now nĩ egũthũkia image itũ ya kĩama twathi he madam ũyũ Anne Waigũrũ nĩ atuĩkire na impeachment nĩ county assembly ya Kirinyaga acoka arehwo senate-inĩ hĩndĩ arehwo senate-inĩ andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa senate na aria morotetwo ni andu mena mwiciririe mwega andu mena mutwe mwega andu independent koguo riria matwarirwo mundu ucio matwarirwo mamurore we mwene as an individual tucoke tutarwo kuonekire andu aigana meciria ni agwo ni kuingatwo kana aigana meciria ni agwo ni gutuirio na nikio kuonekire ni agwo ni gutuirio na DCI makiohoro ucio na ACC makiohoro ucio na gutwa kuri andu thiini wa county ya Kirinyaga megutangirwo mahithia mau mathitangwo macira ni gukoneka kana Waigũrũ ni atuike implicated kana tene mahithia mau na Kenya gatoli goti-ini no gutiri hindu na let me tell you this gutiri hindi kiama kia ODM kiri kiaiguika kana gikoneka gikinyita mbaru kwendio ta ungumania na Nyaguthii kwe Wangari obado ri arendwe hute thiini wa kiama giki niki ni twita integrity ya maundu megi ungumania kana niki Kamau no oiga ni integrity haya ni gucoka hena ciria igiri gukuriru maniriire kiria kia mbere gitagwo integrity na kiria gia keri gitagwo party stand kana ile twitaga whipping ya party thiini wa bunge gucoka hari we nigetha nyamu cio ritire na uthatha kuma kuri Wangari yes hena ile twitaga double stand kana double standard tiga double standards aya tumetaga masters of double speak tigo uore urameta tu double standard kari kaundu kanini hena uritu metagwo masters hena kigo kingi mbere ya eciu ici yes tondu ariri first of all kugate ODM ndirionekana kundu kwina ungumania na it's a lie ODM egwete bebe kuma hede ya molasses kuma hede ya eno egeta gwatia KEMSA kwi NYS nitoya andũ a ODM arĩa othe marĩ kuo nĩguo githĩ tũtikĩ no tondũ nĩ tũkĩheagwo marĩtwa ngathĩti-inĩ citũ tũkĩheo ũhoro tũheagwo ũhoro wega nĩguo okorwo nĩ kazi kwa vijana yarĩ ODM thĩinĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwĩra ODM ndĩrĩ na ungumania kana ndĩrĩ yagwetwo ungumania-inĩ rĩ that is not true. Exactly. Engaka katunire karonania oma for the last like 5 or 6 months mundu othe ogwetetwo na ungumania atengeraga Capitol Hill ni ereto sanitization niguo watengera Capitol Hill waiga BBI tosha we mutheru kiria kiratuma bado atengerio gwo na ni ndiratetera muici ongikorwo bado ni ayite ni ainuke sawa sawa ongikorwo uri ongi ni ayite ri ni ainuke tondu tutingiarĩrĩria ũhoro wa mundu uraiya mbeca cia public ona hatiagĩrĩire gukorwo gwo but uria tuĩ ni atiriri the government of the day and the champions of BBI they have weaponized kido tuitaga corruption to punish to punish anybody who is against them ko punish mundu wothe utaraiga BBI tosha nyume against BBI ithue tutire against BBI na nigukwira ni tukiingira ri umurugamo weri urugamire hau Gacheru ni atwira ODM na tiria mbiriria thaici ri riu urugamire nigetha tukumenye riu ndona betu menyo Wangari ni ukiona tukiingira thiini wa ndete no ndirona hari Gacheru number 1 the member wa Jubilee
ndikinya na mbeo ya Jubilee neguo no thiini wa Jubilee nakuo nikugayukanu na ni undu tutangihitha ni taihu ndungirigitha na kwina kieleweke na kwina tangatanga riu nie ndi wa tangatanga thiini ugo tukiuga wira without any apology ugo tukiuga wira Jubilee ya siri yes sote pamoja yes ugo ni gwihana no tutinarikia haha Kamau ndio na Gacheru wakiaika muno ndiramenya ni ahorere waiguru ri twerirwo tihindi waiguru agwetwo uhoro-ini wa wici tiria mbere NYS ari mugwete neguo ni ona tiga no yatugaga ni kugwetwo no gutire twandikia igoti tukauga ni atwirwo ena ungumania ni atugaga ni mwikuirwo gwikuirwo na MCA zake makirurungana na makiuga mundu uyu naiyete ona akirehwo kundu gwitagwo Senate uria gwathire tutiu no korwo ni mundu uria we mwena wa uyu ungiri Waititu matwarirwo ihenya mathaa ona gutia komiru exactly so tukona atiriri andu aya ari matire sincere they are only marahuthira corruption kugutha ona kinya there is a joke by the way ugitua kwaria against thirikari wambe orore taxes ciaku kana ni njige wega because the moment you talk against anything kana ona ni kuheana opinion ni ringi ni gwakirwo undu ukakorwo na a different stand from them the following day my friends taxi ciaku ni ithire kuroranio CDF yaku ni werirwo we muici so there's a lot of issues and a lot of double speak and a lot of betrayal. Thank you. Gicoka kuri we Wangari ukithihe mwana Gacheru ni kwenda kumenya atiriri ule we wetagwo double standard igi ungumania ri icikuhi ndonire governor Muthomi Njuki na ni muruna muno wa endoreta kieleweke na president arari igoti-ini na ni wa muhuyu wa Jubilee kieleweke na auga aya ni mara sanitize kuria capital tugucoka hari we thank you very much mukwete ni gukuri cio igire mbere ya integrity na area gita mbere ya whipping na integrity he kaundu kamwe kana turikita kugweta twagwetwo ni Michael Hia Wangari mwari uhoro wa corruption mwagweta ati ODM yana implicated Wangari wagweta ati ana implicated thini wa scandals ta cia mbembe reke ngwire rita ria mbere ODM kugia na thina wa kindu gitagwo corruption yari hindi ya thirikari ya Mwai Kibaki na ria Odinga prime minister hindi iria mutongoria o deputy president by then ari minister wa agriculture atwikire ni arehe kaundu thini wa thirikari ati ni ekwenda guteithia arimi a mbembe at the same time ateithie consumer mbembe akireka policy kari ka murimi akendia mbembe kwa National Cereals and Produce Board na ciringi 3,900 ikunia ria kilo 90 murimi nigetha mundu wagaraia akaida uragura mutu nigetha kahinyirike nake akagura mbembe kumo the same na 2,900 koguo ri thirikari ga subsidize na 1,000 shillings which was a smart move by the minister agriculture then owe mwene minister ucio wa ngirigaca agicoka maratathi tugutari kindu kihutitio ikuthi akicoka akiuga mbembe ciothe ni acigura kuma makumbi mothe ma Kenya ma National Cereals and Produce Board agicigura oikunia ria kilo 90 ciringi 2,900 agicoka owe mwene agituika ni enderia thirikari ciringi 3,900 ikunia ria kilo 90 hindi ya mundu prime minister amenyire uhoro ucio no cio ari mundu nake wa hakuhi muno kiria kiratuma ngwire ati gutire ndayo Odinga kana ODM iriete kira kumiriria ona koi close atia nao iriete kira kumiriria ona na uruto imire I'm telling you, I get to nyamwenda okazi kwa vijana. Yes. Na yali ruku. No, not addressing. Just be patient. Hindi ria mundu gwitwara iramenyire ria urutweka thini wa kama ya ODM kumugetha mugatire
na muika takirehe audit na akioneke na mahitia mau mangĩtuĩra tondũ akĩtũspirwo aya tũtigĩre hau nĩũkwa ihinda njaria ũrĩa nakwa ihinda rĩu ũkũnjaria ũkũingĩrie kũrorĩka ihinda rĩa ndĩrĩkia nĩ mwaka thogora wa molasses kwendũria andũ tũkũraria haha no gũtirĩ mũndũ wonekire ona kĩhĩĩ gĩgĩthiĩ igoti-inĩ ndũ akĩcia molasses tondũ yarĩ maneno tu ya wakati wa siasa. It's a lie. It is Let me not call it a lie or anything because it was not even discussed anywhere. No koni ingĩrĩria na kusema kama ũrĩa ũkũreka ndĩrie ha icio ya KEMSA icio ya NYS no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũprove igoti-inĩ atĩ andũ nĩ mahĩtĩtie. Nĩ weka wega mũno kuona kama wale ya mũndũ ũtũ mũthomi njũkĩ nake nĩ anyitĩtwo ona nduka nĩ arekereirio na kĩndũ gĩgwĩtwo board cash bail mũthomi njũkĩ thĩinĩ wa kĩereweke gatagatĩ hau na ira kĩrathi gũcokia andũ amwe nĩo maranyitwo amwe ahũmũ arĩa matiranyitwo rĩ ndingĩ understand rĩu hau kiugo kĩu kũrĩtie Wangari nĩ ngũcoka harĩ kĩrĩa gĩaku nĩ gĩkĩ na nĩ ũrakĩrĩa ũkĩũrĩra wanjĩra gavana bado mũrakinyire kuona ena maroro ma gũkorwo kĩama-inĩ kĩa ODM akinyio igoti-inĩ nĩ ciĩko cia ungumania nĩyo weta integrity kana gũkorwo arĩ mũndũ wĩyongerereki wa ũtungata rĩrĩa marĩ na macira macio mangĩ na ũrĩa ũreragwo nĩ cira mũritũ mũno makĩria rĩ kaĩ kĩama gĩtarona kana kĩrahana na maũndũ merete kwenda kũgwetana wa mũthemba ũrĩkũ mũndũ wothe ũcũthagĩria maũndũ na njĩra impartial nĩonaga kaundu gaka kao bado na gota mahakana kile gatagatĩ ka uri kena maundu maingĩ mahĩngĩcanĩte you could not directly point a finger ona kũndũ kuonekire maundu mothe merĩ na nĩkĩo ciro cio tũrute kinya ũmũthĩ ũyũ tondũ he maundu maingĩ makuranĩtie hau mekorwo na njĩra ya ũmũndũ konwe mũndũ gĩakire atĩa na kũra facts cia table koguo as a party gutionekire kwina maundu maiganu makuga ati tondu igĩrĩrwo kana nĩ eciririo kana nĩ atuĩka mwĩkũĩrwo thĩinĩ wa kĩcio tanda kũgwetanĩire kote no tote kũmũingata no this case ĩno na Kenya kĩndũ gĩtagwo ungumania rĩ is an elephant. Thank you nĩ ũndũ wĩgiĩ integrity kĩrĩa kĩu kĩngĩ naihenya nĩgetha tũthiĩ kwĩ Wangari kĩgiĩ whipping Wangari nĩ oria kĩũria na kiuma kĩũria kĩna ũritũ na nĩ ngũgĩciragia rĩrĩa gavana Ferdinand Waititu akorirwo agĩtirũrwo ũtongoria-inĩ wa gavana rĩ bunge ya Senate rwario mũno kwĩgiĩ kĩama kĩa ODM rwarĩ rũmwe na kwarĩ ĩrĩa ĩtagwo party position party whipping if you go against this stand na nĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũroneka wĩ mũgarũ na kĩama no gwakinya kwĩ wa igũrũ nĩ kwerekanaga ĩrĩa ĩtagwo atĩ ĩyo wauga independent ya mind ya senators ĩyo ti double standard. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbere ya gũcokia kiugo nĩ kwenda to explain what you mean by whipping in this case. What actually happened in Senate? Whipping nĩ ya kĩama andũ tuonaga makiuma nja ũkona nĩ mwauma nĩ mwathiĩ gacigĩrĩra tondũ tũrakĩona tũrĩandĩkia mohoro magathiĩ handũ keheri makerwo ndũkona nĩ macoka na nĩ maraikara makĩmũrĩkanaga kwerekana ona nĩ gwatũmanagwo message no nginya wĩkĩo na ihenya andũ gathiĩ mũgarũ ĩyo nĩyo tũreta whipping ya kwĩra andũ no nginya wĩkĩo kana wakorwo gwĩka ukorwo ũkĩra gwĩciria andũ acio meragwo matige kũingata gĩtũnĩke makĩrega rĩu tũtingĩmenya tondũ tweragwo ndũngĩmenya koguo rĩu tondũ tũrĩ handũ hahota kũgweta atĩ ng'ania rirwo na nĩ ng'ania rĩ tũtingĩmĩta whipping nĩ tarĩ ĩkagwo nĩ kang'ata ũkorwo nĩ arũgama mũtongoria wa kũhũra mũcarica thĩinĩ wa mbunge ageka akiugaga no tũtũrĩka atĩ tũtundwo nĩ na gũkĩthiĩ tũtuna na Wangari rĩ ucoke ũkĩnjĩre kũnengere cigithano no ndĩcirie nĩ Wangari wa gũtia cigithano akotarĩ kana ndĩcirie nĩ wenda gũthiĩ kũnyua thigara kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ gwĩciria ndĩreciria ti kũrĩa ndĩrorĩra ũyũ wa kĩama kĩa Jubilee arorio hihi kĩhiko kĩa Ruto na president kĩrĩo arauga ranjũria ũndũ igũrũ rĩakwa no ciĩ cingĩ nĩ gũcokagia wega no hakinya hau akauga hau ndingĩka tondũ acio nĩ anene akwa wona nĩ gũtirwo na nĩkĩĩ gũtũma ũrĩa ũtarĩ na ũhoro wa mwanya acio nĩ anene ake na ndeto cia njũkwa na thoguo ndũngĩaria
Tondu ngiaria ndio kutuka ni wora ke. Ni wora acha. Unashangana ne hapo ni Hapo na toro. Acha sikule ndio. No sawa hiyo. Wakati tuthi break no rutana ni break na ndagika imwe tuli. Niki kiratuma muone undu wigi ungumania toro aroreria ndo muna ndakuhe muhiano wa account ya Tharaka-Nithi. Ni ndirakwira atiriri number 1 gutire muthenya ingitetera muici akorwo no wa ODM akorwo no wako gutire muthenya ngate muici ni muici na akeiare aiyaga indo citu ndaiyaga kindu kia ni mbeca citu iria twagire gukorwo tukiheo development nacio na ni wega muno ungikorwo kinya kieleweke ni maratwarwo thiini no wona ni wega ogwo thirikari ithie na mbere especially ungikorwo kwina paper trail ya kuonania nima mundu ni aire na ni atwarire mbeca hana hau dire na thina no ndina ma onocio amwitao ule muthomi njuki ndina ma he handu mahitanitie na mundu munene thĩinĩ wa thirikari na nĩ okanjĩra no wĩcirie nĩ ũgũkora na nĩ ũrĩona na nĩ ũrĩnjũria tondũ no ndĩrĩũka haha kana aya nĩ marĩtwo madoa thĩinĩ wa kĩreweke kwĩ andũ rĩrĩ kwĩ andũ marked no amenya kwĩ tarĩu rĩngĩ no ũkorwo we wanjĩtie wega wĩ wa mwena wa kĩeleweke gĩcoka waikaikara ũkĩona aca haha rĩ haha handũ ti ũrĩa ndendaga nona ũkanjia gũtuĩka lukewarm kana ũkanjia gũcoka mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka marked ngwĩciria ona nĩ kũrĩ ibuku ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania nĩ andũ akororwo nĩ mandĩraria ĩrĩa yonekaga o mũthenya ndungigitira muici ndigegeria yanyigo korwo ndenyite exactly wanja wa Mohoro tondũ no ratugarurira ndereti ino muthenya rucio no muthenya noneka ta nyita ninga muno makiria ikwenda Gacheru abeingirire thiini wa gatagati ne thiini wa Ithagumia ya Mohoro digital Kamau Nyaguthii twathi na mbere ukotukeniria kuria gwa Kiko television Facebook na thiini wa 0727287827 twacokere thiini wa ikerekari ya kere na ria muthia ria tofari Ithagumia ya Mohoro thina mbere ukoro ukene ni thiro cine roa umuthi Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Choosenswell Limited ino noyo kambuni ria ngikunegereria migunda ria miega muno mwena wa Kangundo Road na riu tukurehire Westwood Gardens na iria ni ndagika 17 kuma Kantafu Shopping Center. Choosenswell Limited turakunegera broti na thogora mubacirire muno makiria ni amu 50 by 100 turakunegereria na ciringi 375 peke yake na urehe ciringi 100 sita deposit nayo balance ukareha na kahinda ka mieri 6 nginya mwaka umwe. Migunda ino yothe ikundu ngiaka kurima na kwina mai na mautungata maria mothe mabataranagia hari muingi. Ririkana title deed ciĩrĩndĩ wĩhĩkahĩke kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno nĩ amu ndũngĩmĩtigithia. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town, Gacheru House, ngorofa ya mbere, rumu namba 103, kũng'ethanĩra na stage nene ya Ruiru. Kana ũhũre thimũ ĩno 0725 580 488. Choosenswell Limited, others promise, we deliver. Athuri muoragianire we ukoretwo unyihiirwo ni hinya wa undurume kwaga ciana kuimba na guturwo. Kiriniki ya Davidson ni mwiciritie nekamwehereria mitangiko. We ukoretwo unyihiirwo ni mandachu riu chokwo ni thayo tondu thina uyu ni turaunina kwa ihinda ria thiku 21 no gathira kaimana ugakorwo wi sawa. Oho no tuthondekaga mathina ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes. Kwa uhoro makiria tucerere Davidson Clinic Githurai 45 Q House thutha wa Equity Bank.
ninge no tuhorere namba 0714008866 twi Facebook ine be 100% sure. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Emmaus Properties riu tukureheire Emmaus Prince View makutano na iria ni gated community o ndagika 15 kuma Makutano town. Migunda ino ikundu gukurite wega niamu ni hakuhi na Nyeri Nairobi highway nererakwo ita dual carriage na no kilomita 3 kuma Kemiri University na kwina mai thitima borithi thibitari na mautungata maria mothe mabataranagia hari muingi. Ririkana migunda ino ina ready title deeds na ikundu kwega ungiaka kurima na maundu mangi maingi. Thogora witu ni mubacirire niamu 50 by 100 no ciringi 350 nuthu eka na ciringi 750 peke yake, na no wigirire deposit ya gicunji gia 10 harĩ 100 na yo balance ukariha na kahinda ka mieri 6. Ni undu wa horo makiria tucerere Roysambu G-Well Complex kung'ethanĩra na TRM ngorofa ya kana rumu namba 404 kana uhure thimu ino 0710 455 421. Emmaus Properties, unlock your future, invest with us. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Negatho twacokereria giathira kana twarike Ithagumia ikereka ria mbere tuli no rugari muno makiria na ni ndanyita ngathi mucigana ona muthuri ndanakitira ritwa riake no atira ati andu acio matiraheana kanya ka mundu arikie woni wake nigetha ucio ngi nake akorwo akivinga nake ungi atira ndireti enda uguo nigetha akorwo ri no rugari muno makiria rucine ro muthi arauga ni balanced feel muno makiria guoka ni maundu megie ungumani haha niho kurerikana ati uhoro urituhire na urikiire na twina Wangari Kari na ni mundu korwo witafania maundu ma Jubilee guku Nairobi na arauga Jubilee sote pamoja arameta Jubilee asili mwana ungi twina mundu gwitwo Francis Gacheru Munanu amete kuria kaunti ya Munanu ni mutongoria wa kiama kia ODM ajira na ODM itanoka LDP itanoka NDP itanoka principles na maundu megie mirugamo ya maundu megie ungumania hari mutongoria wake no Raila Odinga ndire yacenjia ndigucenjia umuthi na ndigucenjia rucio timieri yako no ni mieri yake ni ndakorwo ngimiyukia tukithi na mbere ni woka maundu megie ungumania gucoka reke njoke hahe mundu gwitwo Wangari kamira thiete he mundu gwitwo Gacheru na Gacheru he Wangari kanyari ni gundire we ni araguthikirira na ndenda kumuthikiria gwicira maundu makwambika muno eci jeno wana kata araikia na ndaigwa mwira ona firifiri ehiuri kana indi uri tu nayo kumikiriria tu na yake ndura muno makiria tukiha ni mukwato kiumia giki mukirwa tigira wanyu ne gwita andu kuria Kareni na kuria Sugoi na muno mureta andu kuria kanitha murauga ati ni kumaheri iretu ati ni guteithia hasura mwezako no mwana uri ngitwe ni aya ODM na muno mutongoria wao mbeca ici muraheana cia kanitha naki ni cia ungumania ciina thahu mbeca ici mukorio ri murutaga kuna mwaga kuheana mbere yo niki first and foremost no twite Raila speaker wa kanitha arauga ni speaker wa mwingi no mutwite spokesman wa kanitha datigane na kanitha we ona ni athiaga kanitha ni atigane na kanitha DP aramwirire atiriri muthenya ungi na by the way ri waka kanitha ri ona ti hindi yanjia na ni ithuĩ twakaga kanitha we ona we ni njui ni witagwo harambe cia gwaka kanitha niguo no ngikorwo mbeca ici ni cia ungumania ri muthenya ungi matwirire atiriri was it last year ati ni meheria currency ria nguru na currency iyo ri ni yakweheria mbeca ciothe cia ungumania koguo ithuĩ twetereire atiriri
mbeca icio ciake currency ya cenjio ri gutikire mundu gathie handu tondu ndakirio na 10 niguo to expectaga Ruto ucio ri ndakanonekane handu tondu mbeca ni ciakieherio ria magitwiraga tondu ni andu mamenyerete kwaria maheni kuma rucini kinya hwaini metoro no maheni makoragwo makiaria nona riu ri Raila ni atigane na kanitha undu wa mbere ndira complain na nie tondu kwi muthenya ndirari kwa deputy president na turahurwo nake bicari ungioka inbox yakwa no wone ni Kenyans aigana majuragia Kari kwina uri ungitutwara kwi deputy president Kari twi gurufu nae no uhote gututwara kwa deputy president ona maya makanitha tiruto oyaga thimu akoiga atiriri reke hurire akanitha ngania yuke ni andu marenda guthigwo na deputy president ni hustlers o ene maturaga mathumburaga kinya ma MP na ma MCA na mundu wothe wonekete kwa deputy president makiuga turenda guthie Karen tondu mundu ne tumwendete na nwe turenda kuvutira na ni turenda gukorwo hake nake hakuhi na mundu uyu ni atu understandaga tondu tukithoma rugano rwa keri ni rugano rwa muhasla who has made it nona kuguo ri Raila ri okonde kwenda we gwaka kanitha ri ni atige na atigane na aria marenda gwaka ngikorwo mbeca ici ni cia ungumania ni atuonie ni cia ungumania kuma ha turerwo aria mathia kuria ni muheago gitwiku atura ni uthiete ni kuheana gorutiku ande masanitizer go ndigo Gacheru mathiko uria ka my friend reke gwire kwira gwatiriri kundu kuria tugutathiagwo ri ni kwa murogi na even according to African culture ndungioka gwakwa njage gukuhe ngirathi ya mai kana njage gukuhe gya kuria niguo ithwe kwanza twe Africans tuheanaga cai woka waingira kana umire ko andu othe mamba gutiga mawira mao makurugire ki gacai nocio twaheyo cai oruiha kana twahe twathie hau twirwo rekei turiera njitwi hamwe ri thina urokira ni njui haria thina urokira tondu mundu uyu ni oikaine kuma 1982 gutiri kindu angikwihera ni mundu wiwiru na riu ri ni aturagwo muno ona ari angi makiheana tondu ndangi yani ni exactly ni mundu wiwiru na tariu ri niguo andu maroragia muthenya ungi juzi okorwo ni Ruto ni muheani kuma tene ona ngirora ngatheti cia tene ni tuonetwo kundu aheanaga ki harambe niguo okorwo ni twari horo wa hustler movement niguo okorwo ni Ruto ri agoka biashara-ini yaku ukamwira atiriri ni Ruto ri haha niho ndutagira wira uyu niguo wira uria ndutaga na aya ni wandu aria nyandikite munene ni unginyongerera kanyamu kanini ri no hote ku increase production yakwa na no hote gutwika biashara yakwa igika atia ikinena neneha niguo ucio ni deputy president out of his way akaigareke empower the young people kana jikiati okorwo ni Uhuru ri arathie kwi mahasla tha ici kugura indo iria mathondekete niguo kuguo kona haha ri hena kaundu karaingirana between the deputy president and the president we mwene tondu othe ni marahota ku okorwo uyu ni biashara ongerera mauthiri uyu nake agoka akagura Raila ri niki tungirugama uguo tuge atiriri ati ni arekira hasla kana ni arahe mundu kindu nikiuria kiega kiu riu reke tuingira he mwana Gacheru ndirona kiambambika muno na ni ngomwirite tondu nake ndai no kiririria ni areka biribiri no ingire kanu wake ndiramururira na ni aranjira merie Terekeria maundu maya kaundu kwa muno Wangari arisi mukoretwo mukinyuguta mahiga na ngurukuhi kuri aria maracemania Sugoi na Karen no na nyue thiini wa cimeigire iria cirari kuo kana kimwe kimwe murathire kaunti cia Mombasa murathire ruka mwambirie na kuria mwena wa Githii ukirikana ati haria deputy president araranga kugona nyine mwenda gukorwo mukiranga next na mukambia gwita delegation mukambia kuuga ati ni guthondeka kiama no na nyue micemania no mureka muingi mukimuhuraga okay bwana Kamau guthie kwa deputy Ruto ita ne Karen kana Sugoi guthie kwa Raila kapicho hiyo kana guthie kwa Aturi uri okabine kana guthie kwa that is not a big issue. It is not a big issue. Issue niriri ndiki kiratuma guthio wa mbere he kindu kimwe kweta ona mwiroreri na mundu wothe urajigwa anyite haha gutire mundu wetagwo hasora akokigwo hasora ni kiria njui wina level staria deputy president leadership
na gutire mundu wina indo kana utonga toria deputy president ndaguo muthi una mekerie nayo ungiagwiciririo iguru woguo ri na ni urutondiete kugweta toria mundu directly, but you are forced me to do that tonda gukugweta toria ira na ndaju and that one has really contact me back right kenda kugatiriri mundu gwitwo Ruto ni akoretwo ena macira maingi muno maungumania na ndari agitwo ni kikinya agathi igoti-ini akabainwo kundu na tunya atumia ndigwa migunda akerwo amacokerie na akamacokeria atwa miss record ndio horo ndĩrenda kuona ko ni kioro kia mundu athinya kinya gitwara kũrĩa twarire record ya andũ arĩa mananyitwo na indo cia mũingĩ mathiĩte nacio ri enayo riu ũngĩkorwo nĩhonekete gaturumo kaigana ũguo acoke oneke every night every day everyone add these millions and millions and millions na nĩtũĩ mũcara mũndũ ũcio aheagwo na atua nĩ acoka kwendia ngũkũ rĩ twekĩra question marks akorwo mĩtwe itũ nĩ mĩega tondũ no mũhaka tũgĩcirie na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona ũrĩa wanathũkũma na kwathũkũma ciringi mirioni 10 o mweri kuma rĩrĩa aciarirwo angĩkorwo gĩtĩ mbeca tega mũndũ gũtwa mũtwe nacio koguo what I'm saying that Ruto is not a hustler nako arĩ hustler ekĩhĩka na mũnini agĩcoka akĩnyita raini ya kũmenya kũrĩa mbeca irutagwo na njĩra ĩtagĩrĩire na agĩciria gwĩtĩkĩrĩtie na ũkĩnjĩrire atĩ kwina honge cia thuthuria mundu kuma mĩaka yothe aheanĩte ndari athuthuria na nĩ athuthurĩtio na kũmwakanyitwo na akabainwo akerwo acokie indo ciene na agacokia kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa wabici yake na gwĩtigĩrwo rĩ akea gũthuthurio njoke point ĩngĩmũiga atĩ Raila atuĩkĩte spokesman wa makanitha erĩtwo nũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũkĩrũgama haha akuĩre atĩ kanitha nĩkĩ tondu niĩ ndĩ wa kanitha niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa gatoreki na mwĩtĩkia woma na mũini wa kwaya koguo ũkĩgeria kwaria ũhoro wa spokesman wa kanitha kana whatever there is nothing like that kĩndũ kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cia mirioni 5 mirioni 10 o kiumia makanitha-inĩ kũrĩa gwakuo na makanitha-inĩ kũrĩa gwakuo rĩ iroima kũ kĩũria kĩngĩ nĩ wagweta ũhoro wa currency gũcenjia currency he hĩndĩ ĩrathire ĩrakinya COVID-19 yoka mũndũ ũcio arakira ndarakira ki arakira athi underground hindi yako no kwa kiandu uteithio munene muno tondu economy ni githukire andu mabutiro marira irio iria marekerete poison haria kiambu tucoke twarire atika kirio kwandika na waria maundu ngota gutaria exactly I will ndiroiga atiriri akidisappear hindi acokire kuoneka ri ni hindi marathire marathondeka packages cia irio maandika maritwa ma mundu mekumenya muno ni akuirie kiama gitu mathi kuhe andu kia nigetha mathukirie mundu ritwa no finally njoke tulie you have to wait no makothi andi ndakiriria na it's not very sweet but then you have to njoke tulie atiri Raila kuma tene akoretwo mwarĩrĩria wa raia ũyũ wa ndagũkũ tuĩka nĩ ũcio wa mbere arakĩhĩtania kamwĩta kanitha kana kamwĩta na kũrera macoke thando kanitha tondũ nĩ ũrahĩtĩrio na ndandĩkĩre wao ũndũ ũrĩa ngwenda kwenda relationship ya mũndũ gwĩtwo Ruto na Uhuru woigani rathiĩ karingana ũyũ akarehe gwĩkĩ nake akarehe gwĩkĩ kaũndũ ka mũthemba ta ũcio iyo gutiri mundu na nganja na gutiri mundu na bara ona no njeka go gutioke gatuma ngũndanĩria ho ona ndia yo sukuga ni hena ko wa tutanaga tuna ikuno ngoti kumenya kai gutuma ugetiriri ati uranengera urario horo wa mundu gwitwo deputy president na president finally njuge atiriri he kindu twitaga siasa uteti uru wikuo hura gukira wakati na he kindu gitagwo uma mundu wothe wina mwiciririe mwega ri nio iturario horo wa deputy president witagwo Dr. William Ruto na tukario horo wa mundu gwitwo Raila wa prime minister na tukario horo wa Uhuru ndio turario horo wa winda riri na andu acio othe ni tumoe na tungiaga gwitikira gutuika andu a guthaka siasa na njira ithakagwo nacio itari na kundu cierekeire no tuone ati mundu ucio gwitwo deputy president ucio no Ruto ndari kundu erekeire na ndari kundu angithie na ndari kundu kwina utheri angitwara andu because we go by history tuthiaga na history I don't know ndikwenda to the extent yo I may not go deeper in that tondu tugwakia mwaki mwingi ukirora kwendaga wakati muthi no turike wakia watuka necessary ihinda rĩa kinya no kenda kuga atiriri history nio subject ya magukira subject ke othe thomo
no hari Kenya no na tete ndenda gukwira ati andu a Kenya ni mari gathina angiko kuri andu maroima guku magathii kwira rutwa Kamau oina muthia kunywa cai ga kuri andu okure angikorwo nigetha uhote kupredict rucio kana to korwa toke Wangari mwana wate kuria Nyaguthii kindu muheanaga na kwero ati DP arambire kuheana indo riria micemani irambiririe mwathie kuria katoguo bwana Gacheru ni mukiheagu no ndaheane huru baro handu ndigwe handu aheane huru baro riu koguo ndambire gucoka ta kiu ati twambirire na riri na reke nyambe njire Mr. Gacheru oiga atiriri we ni aheanaga kwanza ni ndahitia muno ni kwaga kuga ni aheanaga ni mutana Ruto ni mutana Uhuru ni mutana Mr. Gacheru ni mutana Raila ndangikwihera kindu mau ni maheeni ni undu atari kwambia na uguo ni acugoithia capital ino akaheana kuguo na kuno muheana ona kuno maheana no mona tu no makaturi o hena ndegwa ri aruta ku ndegwa na ndacoka hena indo nyingĩ tũngĩa gwĩciria ciringo cia kũigwo nĩkĩ nĩkuguo nĩ gwĩcirĩria ona ti atĩ akire tafadhali nyambe heane ũhoro kuguo rĩ nĩ ndaclarify hau Uhuru nĩ mũtana nĩ egũkwĩhera nĩ twarĩkia haya nĩ tũke ũhoro wa rĩrĩ wa haha ati aroiga Ruto ti hasla Ruto ti ke Ruto ti kena nĩ tagi tũrendia reke ngwĩre okorwo gwĩ story inspiring Kenya ĩno nĩ story ya Ruto mũndũ wanjirie ũtarĩ kĩndũ na rĩu nĩ akinyĩte handũ akagĩa kĩndũ mũndũ tare wanjirie siasa kuma eka mwana kanini na thaa ici nĩ deputy president if at all tũraria ũhoro wa history rĩ tondũ agĩtwĩra history nĩyo informaga rĩ let's talk about Raila kuma 1982 kinya ũmũthĩ 2020 history yake nĩ ĩrĩkũ history yake gũtirĩ gĩthurano arĩa cinda history yake mũndũ nĩ arĩa ageria kuu history yake nĩ mũndũ ũtũragia andũ haro-inĩ nikio kinya kĩratũmire tũkinye hau magie na handshake history yake nĩ gũtũra tũmagira yuthi mamũrũire bara ciake na hĩndĩ ĩrĩa we akinya harĩa mbere akoya kĩrĩa roya nĩguo so to the 2017 no okonjoretie ũhoro wa irio nĩguo mũthuri ũyũ arũgama aria maheni oiga atiriri ati ithuĩ nĩ ithuĩ twathire gũhũra siasa tũkĩthũkia irio na nĩ kũĩkaine wega mũno wega Ruto okire na foundation yake kuhe andũ irio tondu Ruto nĩ mũheani rũcinĩ hwainĩ twĩ toro Ruto nĩ mũheani nĩguo no tondu matirenda Ruto akinye Mount Kenya mena wĩiru mena haro atĩ anga nĩ kũgaya mũthamaki muoyo anga nĩ kĩrĩ no maracokire maroka marathũkanĩria irio hĩndĩ ĩrĩa Ruto onire irio nĩ ciragĩthũkio rĩ agĩkiuga ndigũkĩheana irio ũkagai gwakwa mũndũ akoya okorwo nĩ itangi akorwo nĩ wheelbarrow ĩyo na marari ũhoro wa wheelbarrow tari ũndũ mũru nĩ tondũ matirĩ in touch na mwananchi wa kawaida matiũĩ atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mũndũ wheelbarrow ĩyo ĩmũheagĩra ciana irio imuthomithagĩria ciana ciake no tondu o megũkũ igũrũ rĩ ma boardroom makĩria mbeca cia KEMSA na COVID rĩ nĩkĩo kũigua mũndũ akĩaria ũru mũno kũhusu mũndũ hetwo wheelbarrow kana ũru mũno kũhusu mũndũ ũraheo mkokoteni wĩna ũndũ ũngĩ support atĩ aya amwena ũyũ nĩo mararĩa mbeca cia KEMSA of course kai ciĩrĩro cia mũthenya ũngĩ reke tũingĩre na ndienda coke hau ndona ta hena ũrugarĩ mũno makĩria Bwana Gacheru na nginya icio kwandĩkĩre ndũgacokie ndũgamba kũmũcokeria ndagĩka nĩ ta ndagĩka inyanya ũguo BBI na referendum nĩtũgũciona kana tweterere twĩke ithurano twĩke nyamũ ciĩ ũndũ ũmwe tũtikarĩ tũkiuga twĩke
referendum ite mona ithurano nĩ kuga mathĩna marĩa tũrenda gũcenjia maũndũ marĩa tũrenda gũthondeka tũikara namo mĩaka ĩngĩ 5 nĩ marĩkũ maya mena ihenya ũũ tũroiga atĩrĩrĩ BBI ĩroiga atĩa can you explain that building bridges initiative kũgeria kũnyitithania ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtinyitanĩte wĩna maũndũ Kamau nĩ tũkũnyitana na nyamũ allow me Kamau ndĩna ma na nikio tũiga atĩrĩ o atũrũ rarehwo kerwo atĩ ũkavũtĩra kĩ ũkavũtĩra kĩ matũtikinyĩte kwendera kwenda atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcaria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma Kenya ĩkorwo ĩnyitanĩte as soon as possible koguo na kwererwo ĩkwo rũciũ tũngiuga ĩkwo rũciũ na nĩ beta gũcihũthĩra mbeca na gwĩka referendum gũkĩra kũhũthĩra mbeca gwĩka maũndũ mangĩ marĩa kwa bũrũri matagĩrĩire koguo na Kamau kwenda kuga atĩrĩrĩ icio ya BBI harĩ mũndũ ũramakio nĩyo mũno na nĩkwenda gũthiĩ mũno ũcio wothe tondũ nĩarona atĩrĩrĩ tengĩthiĩ ũguo yage kũmũbĩba na agatiaga kĩrĩte kaingĩ nĩ mũramenya ũrĩa ũkorwo ihana mbere tondũ nawe nĩ waje ndikaĩ ndoiga atĩrĩrĩ kiuga cigo ciakwa he mũndũ ũrona tengĩthiĩ ũguo aroto fansatrĩnĩ no na ndo kũrĩ andũ moĩ nĩ ndũĩ thĩinĩ wayo kiuga ũguo he mũndũ ũrona ndiroiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ ũcio araria rĩ ndirenda kũgweta nũrĩ araria na kũrũa nayo tondũ nĩ aroneka ta areciria harĩ ũndũ ĩkwaga kũmũbĩba yekwo ndindĩra igũrũ twakiuga nĩ arabinga BBI nginya thaa ici nũ agweta Ruto kwenda ũragweta he mũndũ kaĩ Ruto akĩrĩ mũndũ kandi matarĩngĩ ũguo nĩ makinya batu video nĩkĩkĩra tũbata gwĩthondekere ũhoro ndoiga he mũndũ nĩndĩraiga nĩ Ruto ndoiga he mũndũ atuĩke atũma iciria ũhoro wa Ruto na ihenya ũguo nĩ harĩ andũ erĩ andũ nĩ aingĩ Kenya pero atĩ BBI nĩ andũ atatũ pero nĩ Raila Ruto nũ ũramwĩra ũguo na tiguo kũrĩ nĩ ũguo kũrĩ tũtingĩthiĩ referendum nĩo mangiuga ũrĩa mekuga tũcoke hau kwaragĩrĩria hau kugaga ũrĩa ũrona rũciũ kona atĩrĩrĩ kona ĩkwo na ihenya referendum ĩkwo na ihenya rĩ tũigĩte hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũka constitution nĩ mĩaka 10 mĩthiru nĩ tũthiaga twĩkaga amendments na nĩkĩo gatũmire arĩa mamĩvũtĩire tondũ niĩ ndiamĩvũtĩire niĩ ndioigire yes ĩyo ndoigire no and I say that na ndoiga ũguo mbere ya kamera tondũ nĩndonaga mathĩna marĩa meho na Raila akiuga kaũndũ kamwe karĩ ka bata mũno aririkanaga ũmũthĩ ũyũ akiuga ĩtĩkĩrai tũmĩkĩre tũcoke tũthiĩ tũgĩthondekaga kũrĩa kwagĩrĩire ona gũtuĩka indo ndamũria ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ tuoya ICU nĩgetha tũmĩthondeke na ihenya kaĩ tũtangĩthiĩ tũthondeke document ĩrĩkĩte ro rĩmwe rĩu mathĩna mau mendagwo mathomera rũiga nĩ megũthondekwo nĩ matũrĩga ũmũthĩ na no mũndũ wothe ndagakinya arĩa moigire yes arĩa othe moigire yes ũmũthĩ ũhetwo matho tuonekete tũrĩa tũgũtarĩrio wega nĩ andũ arĩa mena wĩrĩku ya gwĩka ũguo tũkũbatara gũthondekwo nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere wĩna ũnyitanu nayo ndigwĩciria ĩ mwaki ngĩakia mwena ona ũrĩkũ kana ũrĩkũgũthũkia big four agenda kĩu nĩkĩo kũrĩkia ũhoro wa big four agenda this is political administrative na big four agenda nĩ gũthũkia nĩ ũndũ wa political atĩrĩrĩ tũraiga ũhoro wa rĩrĩ gwaka manyũmba na gwaka kĩrĩ icio nĩ indo cia economics itirĩ no ndĩrarũthana kĩndũ gĩgĩtwo kĩ arĩa maranegena rĩ akĩerewe makiuga atĩ aya rĩ marahũrwo ndeti handũ ha my president Kanyambe arute wĩra tondũ Ruto onanie defiance yake okĩambĩrĩria rĩrĩa erirwo nĩ president wĩra BBI tũgũthiĩ atĩ Gacheru nĩngũmũreka tondũ wĩra ona mathaa makwa ti mega BBI na ndagĩka igĩrĩ tu BBI na politics ahead rĩ nĩ kũrehe ũiguano twambĩrĩre na kuga ithuĩ tũtiũĩ BBI ĩno ya kerĩ kĩrĩa ĩnakĩo ithuĩ tũĩ o BBI ĩrĩa ya mbere na kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ ũrĩa ũgĩtũgayũkanĩtie tangatanga kieleweke and all that niĩ njũĩ atĩ BBI ya mbere nĩ twetĩkĩrire ithuothe twĩ ta Kenyans ithuothe gũtirĩ mũndũ waigire no hĩndĩ ĩrĩa yarehirwo na tũgĩgĩthiĩ kũndũ na kũndũ ithuĩ nĩ twetĩkanĩrire na BBI ĩcenjio mau maũndũ mangĩ maratinda makĩrwo rĩ nĩ maũndũ tu ma kũhũrithania andũ tondũ ona tũrakĩrwo gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa BBI ĩyo yandĩkĩtwo gũkinyanagia na hau njoke njuge ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa woria horo is it the last word yate kana BBI nĩ okay nĩ kĩhonia kĩa mũthia aca ti kĩhonia reke ngwĩre bara ici ciumĩraga bara irehagwo mũndũ ũyũ ũrerehithia BBI
BBI ri githe towe murehi bara ici githe towe oregaga kuga ni ndetikira githurano ni ndacindwo gutire hende kungithira mundu uraro kugweta mundu na ndunagweta mundu koguo nani njitikirio njage kugweta mundu koguo niguo ndiraiga atiriri gutire hindi ungiuka we no uturitie vijana farafara umoigithagia mbu ukimeraga marege kugura kiria airtime guku na kuria ucoke we uke utwire we niwe wina solution ya unity mihekanya muthenya ungi ni itigite ndike ona ndingimwe kinya ona second ya kugande tuonane muthenya ungi kulikia neno Kamau morning ambia mzee wa ODM sisi kama vijana wa Ebu hatuna njaa na BBI hatuna haja na BBI haitusaidii kamwe na 2022 hasura will Laila is the cause of problems ya people noma eketige usimama tano iko Francis Gacheru Munanu unaketa Wangari sote tuko pamoja niguo maugaga nile koneka mawanya gukine kumeta muthenya ungi kandi maheitha na ndu thine getha njigwe urugari shout out tigirani kana uri one ndaiga second shiga ndona acia wanja wa moru no tucuge muhera tugacemania kimia giukite ha giko television haria muguthi muthi na thayo na mukiendane tiba nemba nega ngome nayo ni mugashi kuri wa Giko TV tucemania kimia giukite ngado cia mwanya. Thank you.